Kĩeha kĩmako nĩ igũmĩire aikari a itũra rĩa Ndiko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 14 gũtobokerera ndemu-inĩ ya Karimino 2 hĩndĩ ĩrĩa karatubagĩra. Kũrerĩkana Brian Karanja ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa kĩrathi kĩa Form 1 thukuru-inĩ wa secondary wa Kĩanguno mararĩ hamwe na arata ake atatũ rĩrĩa gĩko gĩkĩ kĩrahanĩkire. Agĩcakaya gĩkuũ kĩa mũriũ wake ithe mũciari nĩwe Peter Thoita nĩugĩte Karanja aumire kwao mũciĩ mũthĩ wa Kiumia mathaa-inĩ ma mĩarahũko mena arata ake kũrĩa mathire nginyanagia ndemu-inĩ ĩno kũrĩa ambĩrĩirie gũtubĩra eroreirwo nĩ arata ake. Tũrarĩ haha kĩanda na mamu wao marakĩũria mareta mamu wao nĩguo ndamũria nĩkĩ Karanja nĩ agwa ndemu na no hatirĩ ũndũ ũngĩ tũrekire no ikinya tũroire tũrateng'era ndathiĩ nginya harĩa hĩndĩ ĩyo mwana inyumĩte o thutha mathi manyonia nĩ haha. Thutha wa arata ake kuona Karanja nĩ aikara ihinda iraya taumĩrĩte maĩ-inĩ nĩguo mageririe gwĩtia ũteithio na kũhanyũka nginyanagia mũciĩ-inĩ kwao ũrĩa ũrĩ kilomita 2 kuma harĩa ndemu ĩno ĩrĩ. Rĩu kwa mũnyaka mwega heke mwana kĩu gũthambĩra na kĩrathiĩ kĩramũrora kĩraigue haha rĩu no mĩkanda araigĩra yethwo rĩu agĩcoka arakĩrutwo. Rĩu aikari a mwena ũyũ nĩ morĩtie thirikari kũirigĩra ndemu ĩno ta ũrĩa yamerithĩirie nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino ya andũ gũte mĩoyo yao. Andũ arĩa marakuo nĩ ndemu to ti ũmwe kanerikana nĩ aingĩ nĩ twana tũnini rĩu mangĩgĩthira rĩ tũngĩtigwo nao. Rĩu thirikari no nginya tũmĩoere ikinya rĩa naihenya tondũ ona nĩ ta rwĩmbo. Ndiona nĩ twĩkĩrĩte stress mũno tondũ ona wathiĩ rĩu nĩ wona ruta ũcio mwanake rĩu ũratwĩkĩra rĩu nĩ gũtũma nginya aciari makoragwo atĩ mũndũ mwana twarĩgua twarĩthiaga ũkĩendaga higũthiĩ nake hingo ciothe tondũ nĩ ũrĩiguaga rĩu ũtukana wĩte wĩna stress. No tũrie thirikari korwo no ũhoti mwega matũiguĩre tha matũirigĩre ndemu ĩno no tũcokie ngatho mũno. Karanja nĩ acakaĩtwo gũkorwo ararĩ mwana mũhoreri mwathĩki na ũrarĩ na gĩtĩo kũrĩ andũ. Mwĩrĩ wake nĩ ũratwarirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa General Cargo.